Rĩrĩ thirikari ĩkĩrire mbara ya kũhukia ciĩko cia ũnyui wa njohi ngananie, andũ arĩa mehotorete gũtiganĩria mũtugo ũyũ mahinyĩrĩirio kũingĩra thukuru-inĩ iria ithomithanagia kothi cia moko nĩguo memathĩre ũgĩ ũngĩmateithia kwĩrũgamia mũtũrĩre-inĩ. Tuko na shida ya ajira, tuko na shida ya kazi. Watoto wanasoma, wanapata certificate na bado wanakuwa nyumbani. Minister wa ũtungata wa mũingĩ Moses Kuria augĩte thirikari nene hamwe na cia matũra nĩ ciranyitanĩra kwagĩrithia mathomo ma kothi ici itemi-inĩ rĩa gũteithĩrĩria andũ ethĩ kwĩgĩra na mĩeke ya mawĩra thĩinĩ na nja wa bũrũri. Atongoria maugĩte mũbango ũyũ ũrĩ na ũhoti wa gũteithia makĩria ma andũ ethĩ milioni 2 guothe bũrũri-inĩ kũgĩa na matho. Tukiungana na serikali zetu za kaunti tunaweza kupatiana mafunzo kwa watoto milioni 2 katika hii taifa letu la Kenya. Hiyo ndio mpango tunataka kuweka chini, tuweke mkataba. Tutafanya MOU na serikali kuu kupitia wizara ya waziri. Tukiwachia kaunti, hii ndio tunataka interlinkage ya serikali kuu na serikali ya ugatuzi ili tusaidiane kuleta resources hapa ndio tutengeneze shule kubwa kabisa. Arutwo matiganĩte maugĩte ũgĩ ũrĩa maramatha kũrĩa marathomera nĩ ũkũmateithia ona kwĩyandĩka mawĩra. Encourage aciari tiga kuga gũtirĩ mawĩra nĩ tũretio ciana citũ na tũgakorana tũtiramiti thoko ĩrĩa ĩrendekana ya ciana nĩ tondũ tũretio nginya China, US, UK nĩ marendekana kũndũ kũingĩ. Gũkũ tũthomithagia indo nyingĩ, nĩ twaragwo rĩngĩ mwena ũngĩ ũkaheo guidance, ũkerwo ũrĩa ũbatiĩ gũikara mũtũrĩre-inĩ, ũkerwo ũrĩa ũbatiĩ kũruta mawĩra maku. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.